akanitha witũ wa Idi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra nĩ Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ a Idi mũrĩ okuo no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara. Asante. Archbishop nĩ ndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta na ndakena nĩ gũka igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta rĩa kanitha witũ wa Idi. President witũ William Ruto, mũthamaki ũrĩa tũrethurĩire twĩyendeire, nĩ aragĩrwo nĩ gũka, arathiĩ bũrũri wa nja, aracererwo, arahũrĩra thimũ hwaĩ, aranjĩra njoke ndĩmũrũgamĩrĩre na nĩ andũ manangeithi. Nĩ mwamũkĩra? Archbishop kanitha ũyũ wa Idi na ithuĩ na William Ruto, ndũgũ itũ nĩ nene na ya ma na ya bata, na koguo ndĩ gũkũ ndĩ kũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩrĩa maũndũ maitũ marĩ maritũ piũ twĩ handũ haceke, kanitha ũyũ nĩ warũgamire na ithuĩ. Na niĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩ gũkũ igongona rĩrĩ rĩa maguta, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ handũ hakwa niĩ mwene na mũthamaki witũ wa bũrũri ũyũ Dr. William Ruto, ndĩmwĩre ma nĩ mwatwĩkire wega, na mayario ma twarĩ handũ haceke, nĩ ma tũtiarĩ handũ hega, nĩ twahatĩrĩirio mũno, mũgĩtũiguĩra tha, mũgĩtwenda o ũguo burĩ gũtarĩ gĩtũmi ona kĩmwe, mũgĩtũhoera Ngai, mũgĩtũhe kura, mũgĩtũmĩrĩria, mũgĩtwĩra tũtigetigĩre. Ngai witũ nake akĩigua mahoya manyu, agĩtũiguĩra tha, tũrĩ ciana o ũguo hũthũ, maithe matoĩkaine, nyina matoĩkaine, andũ matarĩ kĩene, matarĩ kĩharĩro, mũgĩtwambararia, mũgĩtũtua thamaki. Atongoria a Idi arĩ othe me gũkũ na kanitha wa Idi, handũ ha William Ruto na niĩ mwene, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. O rĩngĩ andũ a Idi, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Twĩna ngatho nyingĩ, tũtirĩ na ciugo cia kũigana, tũgũtũra tũmwendete na tũkamũhe gĩtĩo. Maũndũ manyu tũrĩroraga ta iria rĩ riko. Kanitha ka Idi, maũndũ manyu makahĩtana twĩ mbavu, na matũngĩkerwo nĩ marahĩtana twĩ mbavu, matũkauma na thabuni, tondũ mũrĩ andũ ega, mũrĩ andũ a ma, mũrĩ andũ a kĩhoto, mũrĩ agoro na mũrĩ andũ atĩĩku. Mwageririe gũticwo mũtweherere mũkĩrega. Mabishop maya maitũ makĩenderio guoya na tũkĩmera meherere tondũ matingĩhota gũkoma thimiti-inĩ. Archbishop ũyũ wa ng'ombe no agĩkĩhota gũkoma thimiti? Ngĩmwĩra we Archbishop we eherera, niĩ reke ngome thimiti ndĩ mwana wa maumau. Ona ndakoma thimiti thĩ ndiakiumire. Magĩticwo, makĩrwo nĩ makuohwo, makĩenderio guoya, no kanitha wa Idi ũkĩrũgama na ithuĩ. Na president nĩ anjĩra ndĩmwĩre, president wa Kenya, maũndũ manyu nĩ mega. Na niĩ ngĩjokie ngatho nĩ Archbishop aitũ atatũ me haha, nĩ kũnyitana. Noguo mwanjũria nĩ ndetĩkĩra, nĩ nguoya wĩra wa gũtwarithia kũnyitana gwa kanitha ũyũ witũ ndũkanarũe rĩngĩ, tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Njoke njuge kanitha wa Idi ndĩguo warũire wĩyathi na nĩ wariganĩire. Na rĩu niĩ ndĩkĩmwĩre ndĩ mwana wa maumau, kahinda ka Idi kũririkanwo nĩ gaka. Koguo njuge nĩ tũkũbanga, bodi nĩ gũka, ndaheana mũthenya mũke twarie,
Bishop wayo the nengo metha moke tuhoe turianire twarie nditiguo yoke de manyite othe de matware kwa muthamaki wa bururi tware mamuhoere twarie tubange maundu wa kanitha uyu witu na ndo ndiraugire thirikari hiana kabuni ni ya share cia thirikari ya Ruto kanitha wa idi cianyu ni nyingi makiria no gwore jino rauga nima no nginya ona ithuĩ tuoya andũ aigana na idi twekere thirikari-inĩ kati gwo gũgĩthiaga na niĩ ndirauga andũ makanjugĩrĩria niĩ ndirauga atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndĩ mũrĩmi rĩ mũndũ ũrĩa ũhandaga rĩ nĩwe ũgethaga na ũngĩaga kũhanda rĩ ndũngĩgetha na mũndũ ũngĩ ndangĩhanda we ũkĩmugagĩrĩria na gũtirĩ wĩra ũraruta arĩkia kũhanda ciamera akikinya kugetha ate we niwe wi mbere niguo ndamerire ndamakora harĩa raini harĩa State House kwa William Ruto marĩte raini arĩa matahandire nĩo me mbere arĩa mahandire me thutha ngaruta arĩa me thutha arĩa mahandire ngamatwara mbere arĩa ngamacokia thutha meterere tondũ ũguo nĩguo gũthiaga no tũngĩkĩgetha mũgũnda gũtigare kĩndũ ithe to makĩingĩre moe maitĩka hakĩrĩ mahĩtia no gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhotekeka na nĩkĩo rĩu ũraigua magĩgeria gũtũtindĩka atĩ moke atĩ tũgayane thirikari marĩ na mweke wa gũcaria thirikari makĩgwa ĩno itũ nĩ matigane nayo na niĩ ona marauga atĩ nĩ ndegaga niĩ ona ti niĩ nĩ andũ arĩa manyandĩkĩte niĩ ndirĩ mũndũ wa kwandĩkwo mũndũ wa mwandĩkwo agĩkorwo wĩra waku nĩ kũhingũra kĩhingo wĩragwo nĩ mũthũngũ hingũra kĩhingo kĩrĩkũ werwo hingũre ũkahingũra werwo hinge ũgekate niĩ ndĩ mũndũ wa kwandĩkwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũranjĩra mũtirenda ngeithi mũngĩnjĩra nĩ mũrenda rũciũ nĩ mũrenda ngeithi rĩu niĩ nĩ matigane na niĩ ndĩraiguire mũndũ ũcio akiuga atĩ ndangĩngeithia niĩ no njĩtĩkĩre kũmũgeithia niĩ ndingĩmuona ona kũngĩtuĩka nĩ akũgeithio niĩ ndingĩkorwo ho tondũ wahota kũgeithia mũndũ ũcio ũrarĩ mũndũ mwega ũrutaga thĩinĩ wĩkĩre kĩongo ndire hau koguo nĩ erwo nĩ mũũre gwathire ageithirie mũthamaki witũ mũndũ warĩ mwega twatũraga nake tũhete gĩtĩo nĩ mũũrĩa gwathire no mũnjĩra ngeithia mũndũ ũcio andũ a idi no mũhĩtithie kweri inyuĩ no mũhĩtithie nĩ ona korwo no gũtuĩka kwĩ mũndũ ũngĩmũgeithia niĩ Rigathi wa Gachagua niĩ ndirĩ hau niĩ nĩ mũĩ ndĩ mũthuri wa pastor na niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ niĩ hau ndĩrĩ ho ningĩ rĩ narauga atĩ nĩ magũcoka barabara ngamaikia mahiga nĩndĩraririe ndĩrauga gũtirĩ mũndũ rĩngĩ Kenya rĩngĩ yurage kĩaga ũgathũkia kĩndũ kĩa mũndũ nĩndĩraririe na mũthamaki wa Gĩkũyũ ndaragia kerĩ nĩndĩraririe ndĩmere atĩrĩrĩ gĩthũkia indo cia andũ rĩ mũkungi rĩ akorire ũ na Waithaka eheri rĩ nowe Waithaka koguo rĩ we ũkĩbanga ũrĩa ũrabanga ũmenye mũkungi akorire ũ ndarĩkia nĩ mwanyita ũrĩa ndĩrauga gũtirĩ nobody let them have discussions. These people reached out to our president. They said they have reached a dead end. They want an exit strategy. The president said, fine, go and discuss your issues in parliament. No problem. President called us and told us, we said, fine. Call off the protests, go and talk in parliament. Fair enough, go and discuss. Within the constitution, within the law. They are threatening to go back to the streets, no problem. The streets are there, they have gone nowhere. We are there, we have gone nowhere. But I want to say,
Like I said last Saturday, no one, and I repeat, no one will destroy any property belonging to the people of Kenya. It will not happen. Whatever they want to do, we are fine. We have no problem. Tuko sawa. Vile watu wanataka kufanya, mtu afanye mambo yake, lakini mali ya raia iheshimike. Agiuga indo ciandu a nyumba ino itu eno agikuna mumbi mundu akirotera indo ciene atigana na indo cia nyumba ino tondu ithuĩ tũrĩ aruti wĩra tukiraga tene tukerutaniria kindu kia mundu kiheo gitio ona okorwo kaigana ũguo we okorwo andu aku matirutaga wĩra umenye ũrĩa gwĩka nao no ndugoke gũtũthũkĩria bũrũri na gũthũkia indo cia andu uhure wabe na kanua gatheri utire mundu gukwarĩria no kindu kia mundu ndukahutie mwaiguire ngiuga Nairobi rĩrĩa gwatuĩkĩte atĩ matatũ nĩ ikũingatwo Nairobi mũtiaiguĩte ngĩmera mũngerie mũnjikie kararitho Nairobi ĩyo nĩ mũĩ-inĩ yao indo icio nĩ citũ gũtirĩ mundu ũrĩtĩkĩrio gũthũkia biacara ya mundu thirikari ĩno ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ ya gũkũria na kũgitĩra biacara na turauga mundu rathũkũmaga 500 Ruto ataratuĩka president athũkũme 700 no ti rathũkũmaga 500 athũkũme 300 koguo njuge ithuĩ thirikari itũ nĩ ya kũgitĩra indo ndĩmwĩre nĩ tũkwanjĩrĩria wĩra wa kahũa na macani na iria ona andũ arĩ Muru Ndeire nĩ ngũka kũmũcerera andũ a Gĩthũngũri Ndeire nĩ ngũka kũmũcerera tũbange ũrĩmi witũ tubange maundu maitu niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ Mũgĩkũyũ na Mũkenya acokerio gĩtĩo gĩake acokerio ũtonga wake turenda atimia aitũ macokie riri wao tondu mutimia nĩ kĩbeti na maĩ katiguo eni atimia aya aitũ meya turenda gũra twathondeka kahũa macani na iria na biacara itambaya ici mekĩrage tu mũthenya wa kĩgongona mũthenya wa gĩathĩ thikũ ici ingĩ magekĩrwo kĩnyũngũ magathondekwo makathakara makagĩra katigwo atimia eni mutimia na kĩndũ kĩbeti agũkinya ũguo agakinya wega mũthuri wake amwona akauga eni nona cio nĩ wakwa katigwo turenda mutimia agathii agathondekwo njuĩrĩ kagĩra akaingĩra nduka-inĩ akera mwendia ũka nyita ngiri cigĩrĩ ekĩbũrana kĩrĩa gĩtagwo kĩnyau eni agekĩra kĩnyau agathakara akagĩra tondũ ena kĩndũ turenda bũrũri ũyũ ũcoke ũrĩa wahanaga tene ciana igatũnga manyina tondũ nyina nĩ akuĩte mũgate kana irigũ ũmũthĩ ũyũ ũroka ũrũngiĩte mũtĩ gũtirĩ mwana ũngĩgũtũnga turenda tũcokie bũrũri witũ harĩa watũraga na tũcokie gĩtĩo kĩa andũ aitũ na rĩrĩa tũrĩka ũguo maũndũ maitũ nĩ marĩagĩra koguo niĩ Archbishop uguo twarĩkanĩra bodi yũke tũikare thĩ tũcire mabishop moke tũikare thĩ tũcire mũcoke rĩu wona maũndũ magĩra ũguo wa mũcebo auga twambe tũcokie mahĩa rĩu ti kũũru mũno rĩu nĩ kũragĩra twarĩ handũ horu we koguo nĩ tũkwanjia gũka makanitha-inĩ twake makanitha maitũ twarĩ kanitha wa Keno ũrĩa waikirio tear gas nĩ andũ acio nĩ tũrokire kanitha ũcio tũraka ũcio wa Gĩthũngũri nĩ tũgũka twake mũtwĩtage Sunday tũke tũnyitanĩre tondũ nĩ kanitha witũ ũguo niĩ ndacokia ngatho mũno makĩria twathiĩ na president Ndũnyũ Njerũ kũhingũra barabara tume hau tũthiĩ Karaũ kũhingũra kĩganda kĩa waru tume hau tũthiĩ o Njoro kũhingũra barabara koguo ithuĩ twĩ wĩra-inĩ andũ a gũikia mahiga nĩ maikie andũ a kũruta wĩra marute andũ a kũhoya Ngai mahoe o mũndũ arute wĩra wake arĩa marugire wĩra wa gũikia mahiga nĩke maikie no matigatũikĩrie mamenye kũrĩa magwĩka atĩa magũikia tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩra mwana mũgongo katiguo na ũrĩa wĩ nake thĩna ũkĩnengera cũya mũnyitĩre ĩni koguo matigatũgerie mũno yoke njuge na mimi niseme mimi sina maneno mimi wasiniingilie mimi nafanya kazi yangu hao watu walinichagua wakaniambia kazi yako ni kulinda na kumchunga William Ruto
Na ukiona mtu anataka kuharibu serikali yake unakataa. Mimi hiyo ndio ni kazi nipewa na hawa. Atinyo mwahire wewe rosho. Mimi lazima nifanye kazi yangu na niko na mshahara. Kwani utakula mshahara bila kufanya kazi yako? Sasa lazima tukae hapo. Kwa hivyo waachane na sisi. Sisi tuko sawa, tunafanya kazi, tunasaidia president wetu, anafanya mpango, wangojee serikali yao ikija, watafute kura, wakichaguliwa sawa, wasipochaguliwa wakae kwa upinzani. Hakuna story mingi, mambo itakuwa sawa sawa. President ajira demogeithia na akijira giuke tondu ni gwathi gukuri kati gwathi guku ajira atiri Archbishop kanyamu karia anengera tiga gwaka kanitha ni gathi guku ya andu aya nigetha mumenyera makuinuka nitiguo president witu ni anengera ciringi milioni 2 ndimurehere cia thiguku na ni mwana wanyu ri ndakiongerera milioni 1 leo Archbishop milioni 3 ri andu aria marokete maguta ri mukibabake thiguku kauti hega nimukugeithania mainuka kende muonia ma minister maitu twina minister witu uka wa meano udo thirikari no ndaugire andu aria uyu gerwe no murona haha ithiru no gwira thaka wega ni wa kuria Nyandarua mwena wa Ndaragwa ni minister witu wa East Africa na no rugamirire maundu mothe maukame gucaria irio gwika atia etagwo Rebecca Meano muurire irui uyu nake etagwo Zakaria Njeru no wa kuria Nyaikuru ni minister witu wa migunda no uheanaga taito riu we umenya nda yakwirire andu amau aria maturaga maikaraga icagi taito cia uthondeke uyu etagwo Njeru muurire irui uyu nake ithe mutikimwe Kimani wa Ngunjiri uyu jaba itu nake niwe munini wa uyu niwe assistant minister wa uyu wira wake gutire wira wake no kuheana migunda